Oh, karibuni sana. Karibu sana mwiroreri wa Baruthi wa Thayo TV muthenya uyu wa Christmas, muthenya mwega muno. Na by the way, Merry Christmas to you we ũratwĩrorera mĩarahũko ya ũmũthĩ. Mũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno makĩria harĩ thĩ yothe. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ arĩa me kũrĩa UK, na mĩena ĩmwe ya US na icigĩrĩra imwe cia kũrĩa Europe, nĩ hĩndĩ marokĩra. Nĩ hĩndĩ kwao karaciarwo. By the way, kũrĩ hĩndĩ kũrĩ andũ me haha kwao nĩ hĩndĩ gaciarwo thaa ici. Nĩguo. Kana kena ithaa kuma gaciarwo. So onawe, merry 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 Christmas. Gũkũ nĩ mũthenya na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtũrũmĩrĩra mahinda maya mothe. Twĩ haha na mũndũ ũgwĩtwo Isaac. Nĩwona onake nĩ ekĩraga kobia ga thigũkũ, nĩ arahota kũmenya mahinda ũrĩa marathiĩ. So karibuni sana na Ngai amũrathime mũno makĩria. And to everyone ũratwĩrorera, Merry Christmas to you. Hiram, karibu sana. Okay. Ĩĩ, geithia mwĩroreri. Nĩ ngũgeithia mwĩroreri wa Barothi wa Thayu TV. Ah, nĩ ndĩ mũkenu thaa ici. Ona nĩ gwĩciria ndĩreciria atĩ ũrĩa nguga, tondũ nĩ njagire nginya ciugo. Thigũkũ ya Christmas. Nĩyo ĩno. Nĩwe ĩno. Wanjikũ, Wanjikũ, ĩ Wanjikũ, Wanjikũ, aya nĩ egũka. Nĩguo nĩ ta ena kĩheo kũgũrĩrwo gĩa thigũkũ ĩno, no tũgĩũka hau baadaye no tũcire cia Isaac. Nĩguo. So Isaac ahana atĩa generally? Ah, Isaac nĩ akoretwo mwega, tondũ ona ũkĩmũrora nĩ ũrona ũrĩa e strong. Na Isaac nĩ arenyitĩra maĩ kwanja, e mũnyotu nĩ maĩ. Nĩ aramanyita ũguo ũguo, no nĩ aranindi support ya guoko nĩgetha maige wega, aige gĩkombe balance. Nyamũ iria twagũrire cia moko nĩ iramũteithia? Ĩĩ, nĩ iramũteithia, tondũ moko nĩ ndaramarangi ũũ ũrĩa aragagia. Ĩĩ, nĩ ndĩrona rĩu nĩ arahota kũmaiga wega. Aha. We no ũkome hau. So nĩ ya respond wega kuma therapy yambĩrĩria. Okay, ndagĩtarĩ nĩ akoretwo agĩũka? Ĩĩ, nĩ akoretwo. Ona ira ararĩ o gũkũ. Mũkĩaria nake aroiga atĩa, ona gũtuĩka nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake ndagĩka-inĩ ĩno? Ah, ndagĩtarĩ nĩ arauga Isaac nĩ ararespond wega, tondũ ona Isaac aigua ndagĩtarĩ nĩ athekaga. Nĩ amũmenyire? Amũmenyire biũ. Na ndamũgiaga rĩu. Ona ingĩkorwo itarĩ ho. Ah, ah. Mamenyeranire. Aigua ũũ noguo egũikara na agakoma toro ta wa kana. Kuma arĩkĩrio, ta rĩu arĩkia gwĩkwo mazoezi macio, and then nĩ acokaga agakoma toro wa biũ. Alright, so twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũmenye progress ya Isaac. Andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩũrĩrĩria ũhoro wa Isaac, aikarĩte atĩa, ahana atĩa, na tũkĩrĩ haha gũkorwo tũkĩma update. Ndĩrenda kũhũrĩra ndagĩtarĩ, but before tũhũrĩire ndagĩtarĩ, nĩ gũkĩrĩ maũndũ maingĩ mũno makĩria tũrahope megwĩkwo ona thutha ũyũ, tondũ ũhoro wĩgiĩ therapy nĩ process, na ndagĩtarĩ nĩ egũkorwo agĩtwĩra ona ũhoro wa gĩtĩ kĩrĩa twaragia ũhoro wakĩo. Gĩtingĩarehirwo immediately, tondũ gĩkoragwo gĩ process, gathiĩ o kahora o kahora o kahora. But he compared na ũrĩa wamũĩ tũtanonana kana ona last year mahinda-inĩ ta maya, nĩ ũrona biũ biũ ta harĩ ũndũ wĩkĩkĩte? Ai, Isaac ena change nene mũno, tondũ nginya rĩu, nginya kuma rĩrĩa anjĩrĩirie gũkinywo nginya magego na brush ĩrĩa, Isaac nĩ arĩaga wega biũ biũ biũ, na nĩkĩo ongereire weight. Okay, so nĩ wonete na improvement nene? Mũno mũno mũno. We hĩndĩ ĩrĩa mũikaraga nake, nĩ kĩ wekaga mũno? No kũmũhe irio na kũmũthambia? Just that. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ? Okay. Tondũ ndekĩte ũguo, ngĩthiĩ kĩnjabi nderirwo Isaac ndarĩ na thĩna. No rĩu after hau rĩ, Ngai nĩ nĩ wa itũmi nyingĩ, nĩ arehire kĩndũ kĩmwe agĩkũrehe nĩgetha thĩna wa Isaac umĩre. Isaac nĩ anjĩrĩirie kũrangi moko ũguo kuma tuonana. Thĩna wa Isaac nĩ wonekire, tondũ hĩndĩ ĩyo ona ũngĩakĩonekire rĩ, nĩ ingĩathire handũ? Aca. Ndingĩahotire ona kũmũtwara mazoezi macio, tondũ nĩ mbia irendekana. Na no kuma tuonana, na tũgoce Ngai tondũ nĩ gũtũkinyanĩria haha na gũtuonania, tondũ Isaac thĩna wake nĩ wonekire, na rĩu moko nĩ matigĩte gũikara ũũ araigaga moko ũũ. Ũguo conditions yake yambĩtie gũ turn into worse o ũrĩa matukũ marathiĩ. Na nĩguo gũthiaga. Na ndwarĩ na ũndũ atĩ ũngĩahotire kũmũteithia tondũ ndwamenyaga, nĩweciragĩria, nĩwerĩtwo ũhoro wa therapy hihi tene? Therapy nĩ ndamũtwaraga, na ndamũtwara Naivasha ndamũtwarire maita ta 5. Kuma hau ngĩmũtwara Kĩnjabi. Kĩnjabi ndathiĩ nderirwo atĩ ndarĩ na thĩna ũcio mũnene, ndabatiĩ gũtinda agĩthiĩ therapy. And nĩ ndagĩtiganire na ũhoro ũcio. No rĩu nona thĩna wacokire kumĩra thutha-inĩ ũyũ wa kũrangi nginya moko. Noguo araikara ngingo ũguo wonaga agĩikara rĩngĩ ũguo inamĩte. Yeah. So ndagĩtarĩ akiuga aroiga atĩa? Isaac nĩ egũthiĩ improve tondũ nĩ ndĩrona ũguo ona ũrĩa araikara rĩ, ndahotaga gũtira ũthiũ ũthiũ ndũngĩrawonire, arakoragwo arorete thĩ biũ. No rĩu nĩ ĩronekana. Alright. So ndĩrenda tũ hũrĩre ndagĩtarĩ nĩgetha atũhe progress analysis yake based on the medical report iria ndagĩtarĩ akĩandĩkaga, tondũ tũigire nĩ twahingũrire Isaac file nĩgetha o twathiathia twakorwo na analysis ya harĩa akinyĩte na kĩrĩa arabatara. Nĩ tondũ twakiugire in every condition nĩ hendaga kĩndũ gĩ mandĩko ma kuga harĩa twambĩrĩirie na kũrĩa tũkinyĩte na kĩrĩa kĩrabatara gwĩkwo na nĩkĩ kĩrabatara kuongererwo. So kehũrĩre ndagĩtarĩ nĩgetha akorwo agĩtũ brief ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Isaac. Tũrahope mũthenya ũmwe Isaac nĩ arĩaria, Isaac nĩ arĩhota gwĩtwara wega, Isaac nĩ arĩhota gũikara thĩ arĩe wega atarĩ na mathĩna ona hanini, tondũ Ngai witũ nĩ mũhotani na Isaac mũthenya ũmwe no akaruta ũira. No akaruta ũira mũthenya ũmwe. Ĩni, so tũhũrĩre, etagwo ndagĩtarĩ wa Home. Ndagĩtarĩ, kwerwo atĩa? Hello, hello, hello. Aya, ke tũmũcarie o rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nake. We nawe ũratwĩrorera, nĩ njũĩ wĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩũria progress ya mũndũ gwĩtwo Isaac. Nĩkĩo rĩu tũrahũrĩra ndagĩtarĩ mũthenya ũyũ wa thigũkũ, nĩ tũĩ ndarĩ busy mũno. Ndarĩ ndĩmũhũrĩre hwaĩ no mahinda matinatwĩtĩkĩria nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, so tũkĩaranĩria nake ndagĩka-inĩ ĩno nĩgetha akorwo agĩtũhe progress. Ndagĩtarĩ. Ĩĩ balothi. Kwerwo atĩa? Gũtirĩ na kaũru. Merry Christmas. Merry Christmas. Nĩ niĩ ndagwetha na thigũkũ ĩ. Ĩĩ nĩ weka wega. Tũrarĩ twaranĩrie mũthenya wa ira, ndakora gũtarĩ thitima, ngwĩciria mathĩna maraumĩra. Ĩĩ. Rĩu tũkĩrĩ live kũrĩa YouTube kũhetũkĩra Barothi wa Thayo TV. Na twĩna Isaac haha na mũndũ ũgwĩtwo Hiram. Na andũ aingĩ mũno arĩa marakĩrorera, arĩa metereire makĩigue progress kuma harĩa twambĩrĩirie. Ĩĩ. Ĩĩ. Ah, nĩ ngatho. Wa mbere reke ngeithie viewers othe. Ndĩmere Merry Christmas. Merry Christmas to you. Na ndĩmere gwa kahinda ka mweri ũmwe ũguo nĩ tũkoretwo tũkĩrutĩra Isaac wĩra. Na nĩ tuonete progress. Nĩguo. Wa mbere ũrĩa arĩ nĩ twambire tũkĩona wega nĩ tũmũ stabilize, twĩkĩre ciĩga hinya. Koguo nĩ twambĩrĩirie massage na exercise cia kuma kĩongo gũikũrũka ũguo mwĩrĩ wothe nginya kũrĩa magũrũ. Ta rĩu tũkĩhutia o hanini maũndũ marĩa tũhotete gwĩka atĩ kuona. Reke njuge kĩongo ngingo nĩ ĩrathiĩ ĩtirĩte, hamwe na mũgongo. Koguo ũrĩa akoretwo akĩbendi mũno aikaire thĩ, at least mũgongo nĩ gũka ũkĩrĩte. Namo moko, right now nĩ twamũgũrĩire gadget cia kũrũnga guoko harĩa harĩa kwahanaga ta kũraitama harĩa mbere. Rĩu twagĩtukania gadget ĩyo tũmuohaga twarĩkia exercise na exercise, namo no magĩte hinya, tondũ ũmũthĩ nĩ arahota kũheo gĩkombe akanyua maĩ kana akanyua cai. Ona akahota nginya kũrĩkia kũnyua gĩkombe kĩgima. Na ũcio nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho. Na no tũragĩthiĩ na mbere. Gwĩkĩra ciĩga iria ingĩ hinya, magũrũ na mo so far so good, tondũ onamo no mongereire hinya. Koguo twĩna mwĩhoko mũnene atĩ arĩ ũguo, thutha wa thikũ itarĩ nyingĩ, ona nĩ akũhota gũikara thĩ. Koguo stage ĩyo arĩ no tuge rĩu nĩ njega. Nĩ tũkũmũcarĩria gĩtĩ ambĩrie gũikara thĩ wega rĩu etirĩte mũgongo wĩ straight. Okay, gĩtĩ ta kĩrĩa wanyonirie. Ĩĩ, nĩyo twĩtaga upright sitting na gadget ya kũrũgama, tondũ rĩu hinya ũrĩa wĩna magũrũ rĩ, no ũhote kũmũrũgamia thĩinĩ wa handũ hau ha kũrũgamĩra, nĩgetha rĩu twambĩrĩrie kũhe magũrũ macio hinya, ona ahote kũgĩa na kwambĩrĩria kũgĩa na balance. Ĩĩ. Wamũ assess, magũrũ make mena hinya? Mena hinya. Tiga nĩ atĩ rĩu ndangĩkĩhota kwamba gũkĩrũgama arĩ wiki. Nĩ arabatara support ya harĩa kĩanda thũng'wa-inĩ. Arũgama gadget-inĩ ĩrĩa ya kũrũgama rĩ, akĩohwo harĩa magũrũ, harĩa thũng'wa-inĩ, ohwo maru, njohero na haha gĩthũri, nĩgetha weight ĩyo yothe ĩyerekerio kũrĩa magũrũ, nĩgetha ĩthiĩ kuma rũgongo nginya kĩanda ĩrĩ straight. Rĩu thutha wa hau, rĩu akĩhota kuongerera hinya ũrĩa mũtigaru na balance yagĩcoka rĩ, rĩu nĩrĩo arĩkĩhota, rĩu nĩrĩo tũkũmũtrain rĩu ũhoro wa gwĩkinyũkia arĩkia na akĩgĩa na balance kidogo. Rĩu kuma hau, rĩu akĩrĩkia gwĩkinyũkia, nĩ tũgũthiĩ na mbere gũkĩmũtrain maũndũ marĩa mangĩ, akorwo nĩ gũkĩhũthĩra, akorwo nĩ moko kũrĩa kĩndũ, ona akorwo nĩ ta gũkĩthamba maitho ũguo, ona gwĩthamba moko na tũmaũndũ tũu tũngĩ tũthiaga tũnini tũnini, o tũgĩthiaga rĩu tũtirĩte maũndũ marĩa mangĩ maritaritũ. Ĩyo nĩyo plan ĩrĩa ĩrĩ ho. So ndaigua ũguo ũhoro wa gĩtĩ nĩ ũndũ wa kũrũgama, ũhoro wĩgiĩ kũrũnga mũgongo nĩgetha ũhote kũrũngĩka na ahote gũikara thĩ wega. Yes. Ũhoro wĩgiĩ conditions ici ingĩ cia ũhoro wĩgiĩ kũigua, kuona, kwaria, macio namo mahana atĩa kana ũrona atĩa? Okay, fine. Mwena wĩgiĩ kanua, nĩ tuge nĩ tũreka ĩrĩa twĩtaga oral stimulation, kana maũndũ marĩa mekagwo nĩ ũndũ wa kũgeria kũrehe ũhoro ũcio wa kwaria. One thing, nĩ tũracitukania hamwe na brushing tondũ wa health ya kanua. Twĩna brush ĩrĩa twĩtaga electrical, na nĩ tũrageria rĩu gũkĩrutĩra gũ-stimulate the tongue, rũrĩmĩ rwenyewe na mĩromo. Kũrĩ exercise iria twĩkaga cia kũgeria gũ-stimulate, na nĩ ndĩrona rũrĩmĩ rĩu nĩ rũrathaka, nĩ ageria gũthakia rũrĩmĩ. So we remain hopeful atĩ hihi Ngai no agũkĩmũteithia, no arĩgĩtamũka kaũndũ. Ĩĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ nĩ agũaga, nĩ kũrĩ problem ĩrĩa twĩtaga epilepsy, kana Gĩkũyũ nĩkĩo twĩtaga kĩbaba, ũhoro wa kũgũa. Nĩ aranyua ndawa na okay, once in a while, thutha wa kahinda hihi wa thikũ 2 kana 3 rĩngĩ, nĩ anyitũkagio rĩmwe akagũa. Na rĩngĩ nĩ agũkĩremain agwĩte kĩndũ roughly one minute, na agagĩcoka agakĩregain, agagĩcoka agakĩigua. Ngwĩciria ona ngwĩciria nake neurologist nĩ agĩrĩire kuonwo, nĩgetha ũhoro ũcio wa kũgũa kaingĩ ũnyihanyihe, rĩngĩ akĩhota gũkĩ-adjust ndawa iria arakĩnyua, nĩgetha ũhoro ũcio ũnyihanyihio wa kũgũa. Ĩĩ. Yes. So ĩno nĩ process ĩronekana ta ĩgũthiĩ kana ĩgũtake ihinda rĩigana atĩa? Tondũ rĩngĩ mũndũ no eyũrie kĩũria ta kĩu, nĩ process ĩroneka ta ĩgũthiĩ ihinda rĩigana atĩa? Rĩu rĩ, balothi, ũhoro wa maũndũ macio mothe, training ĩyo yothe tũreka, control ya mo ĩkoragwo thĩinĩ wa meciria. Na rĩu o ta ũguo waigua tũkĩaria ũhoro wa kũgwa, nako kaũndũ kau gakoretwo kahutagia o meciria. Koguo maũndũ maya nĩ mathiĩte mahanĩte manyitanĩte. Ũkĩra, ũkĩra. Koguo Tigana. nĩ wega korwo no tũthiĩ hand in hand. Ndagĩtarĩ ũrĩa wa neurologist wa kũmenya ũhoro ũcio wa kũgwa agerie kũnyihanyihia, nĩgetha namo maũndũ maya tũreka rĩ, brain ĩkorwo ĩtarĩ na interference. Rĩu ngwĩciria no tũthiĩ wega. Rĩu o ta ũrĩa ndaugĩte atĩrĩrĩ, tũtingĩrĩmĩtie ũndũ ũcio gwathe hihi ya mwaka ũmwe, no tondũ Ngai ena ũhoti rĩ, tũtingĩrĩmĩtie atĩ gũtingĩ happen, no kũringana na professional part of it, ĩ wĩra rĩ, niĩ no ndĩmũheire kuma roughly about one year, nĩgetha at least tuone ũhoro wa gũcenjia ũroneka na njĩra njega, tondũ it is a process. No igua gũkĩrĩ nginya training ũhoro ũcio wa kũrũgama, wa gũkinyũkia, na ona nginya balancing, no gũtrainwo nĩgetha atuĩke nĩ erũgamia atarĩ na ũhoro wa kwĩnyitĩrĩra. Na rĩu ona thutha wa gũkĩgain maũndũ macio mothe rĩ, moko nĩmo mũndũ ahũthagĩra gwĩka maũndũ marĩa mangĩ. Koguo ona guo training ya kũhũthĩra moko, ciana icio nĩ itrainagwo, akorwo nĩ gũkĩandĩka, na kũnyita akorwo nĩ gĩciko, kana akorwo nĩ kũnyita kĩndũ na gwĩkĩra kanua. Rĩu ũyũ nĩ kũrĩa, na akorwo nginya nĩ gwĩthamba. Rĩu maũndũ macio mothe, it is a process. Na nĩ wega to remain hopeful. Na I believe so far so good, tondũ angĩkorwo within one month Ngai nĩ aramũteithirie, at least nĩ ahota kũnyita gĩkombe rĩ. Nĩrona, nĩ tũrona moko make, nĩ tũrona me sawa, tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngwĩciria twarĩ live he kaũndũ ekaga moko, no thaa ici nĩ ahota kũmaiga mbere, nĩ ahota kũmanyitithania mo merĩ. Rĩu nĩ tuona progress njega, tondũ moko nĩ kĩndũ gĩa bata. Ah, rĩu ũhoro ta ũcio, rĩu kaũndũ kau karoneka rĩ, na within time ĩrĩa karahotire kũgĩinwo nako rĩ, kana kũachievĩka, ũhoro ũcio no ũgatũhe mwĩhoko, na ũgatũhe hinya wa gũthiĩ na mbere nginya kũgeria makĩria. Ĩĩ. Wow, that's good. Yes. Ĩyo noyo riboti ĩrĩa tũgũbataire, ndagĩtarĩ, no na itahetwo riboti moko nĩ ndĩrambĩtie kũũria, tondũ ndĩronete marespondete wega, tondũ korwo mũndũ no aririkane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ he kaũndũ aigaga moko, no thaa ici nĩ maronekana nĩ arahota nginya kũmanyitithania merĩ, nĩ arahota kũmaigĩrĩra magũrũ-inĩ, na I think that's a great achievement. All right, asante sana. Asante sana. Okay, thank you. Thank you. Haya, ũcio ima ndagĩtarĩ, tagwo ndagĩtarĩ wa home kana therapist, no tũkwaranĩria nake ndagĩka icio, nĩgetha tũhote kũmenya ũrĩa Isaac ahana, na nĩ ahota gũtũtarĩria na gũtũhe exclusive report ya mũndũ ũgwĩtwo Isaac kwa ihinda rĩrĩ. Ngwĩciria kwa ũmũthĩ, tondũ nĩ thigũkũ, tũgũkinyia hau, no Anjikũ Shiko, he kĩndũ ũkũreheirwo haha nĩ Hiram. Haiya. Ah. No kĩu nĩ tũkũmonia baadaye, reke tũrĩkĩrĩrie. So thank you so much inyuĩ mũkwĩroragĩra. Aca, reke mone. Nĩ tũkũmonia on another method. Ĩĩ. So thank you so much, mũrathimwo mũno makĩria, tupatane siku ingine, na thank you kũrĩ arĩa othe mathiĩte na mbere na kũnyitĩrĩra Hiram gwaka. Na mũno makĩria na kũhota gũteithia na mbeca, tondũ nĩcio irĩhaga ndagĩtarĩ nĩgetha ahote gwĩka therapy na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Mũndũ ũngĩenda gũcangĩra kana kuongerera, nĩ hĩndĩ tũreka finishing nyũmba, nĩ njũĩ nĩ tũkũ-upload video ya mwako. Nĩ ndakwĩra. Ĩĩ, tũkorwo tũkĩmekĩrĩra mwako nĩ hĩndĩ ũrekĩrwo maba kana nyũmba nĩ hĩndĩ ĩrekĩrwo mabati. So no tũthiĩte wega, tũgacokeria Ngai ngatho atĩ Christmas ta ĩno, mũndũ ũgwĩtwo Hiram Isaac na Wanjikũ, no mage maũndũ maingĩ mangĩra Ngai, no ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩ mena thayũ wa ngoro tondũ hena mũciĩ ũrakwo, nĩ marona progress ya Isaac na mena gĩtũmi gĩa gũ smile, kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Niĩ no njage maũndũ maingĩ ingĩra Ngai, no gũkorwo atĩ biũ biũ biũ, Hiram nĩ ũrahota gũ smile, Isaac aga smile, Wanjikũ aga smile, na kana kanyu Emmanuel, kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Andũ aya othe mena gĩkeno kĩnene nĩ kuona ũrĩa kũrĩa mumĩte na harĩa mũkinyĩte. Ona andũ arĩa, tondũ for sure ndigũkũhitha, ĩmenyetwo nĩ andũ. Na rĩu harĩ handũ ndĩrathiĩte kũrora gĩtĩ o haha hakuhĩ Densu, nĩ wona Densu harĩa? Ĩĩ. Niĩ ndaiguire mũndũ o kũu aranjĩrire, "Ĩ Hiram?" Ndamwĩra, "Nĩ wahĩtia." Aranjĩra, "Aca, we nĩ Hiram." Ndakĩmũtarĩria, ndamwĩra nĩ niĩ. Yeah. Nĩ andũ aingĩ, ti ũmwe That's good. kana erĩ. Ngĩrĩa Christmas ĩyo ũmũthĩ, ngũrĩa Christmas ĩno ndĩna gĩkeno, Na niĩ tondũ ta no njage maũndũ maingĩ ingĩra Ngai, no kesi yanyu nĩ ĩmwe ya kesi iria andũ aingĩ ma witness maũndũ manene magĩkĩka. Gwĩ kesi ndĩrakoretwo ndeka of late tũrĩ o nawe, ya mũirĩtu ũronire mũndũ wa kũmũthomithia college, nĩ atũmĩirwo mbeca. Ndĩna andũ aingĩ mũno mateithĩtio na season ĩyo tũkoretwo na video icio, ona ngĩkĩra ngacokeria ngatho andũ aya me online ta makatigana inyuĩ, maũndũ macio matingĩkĩka, tũtingĩhota. Na tũgacokeria Ngai ngatho tondũ nĩwe ũtũmaga andũ aya makue mũrigo ũcio ũtarĩ wao na makahota gwĩka maũndũ maya manene. Tũkuga nĩ manene tondũ mwaka ta ũcio, hira mũndũ gathake, ndakũria mwaka ta ũcio kũrũgamio ũguo ihenya rĩ, it is not a joke. No nginya ũkorwo ũigĩte mbeca handũ, na tondũ mbeca ici ciumĩte mĩhuko ya aya maratwĩrorera, twamũhoera mũtikanage gũtikanakie mũthenya atĩ mũbatare Ngai amũime. Ngai arĩhiũkaga mbere ya mathĩna manyu kuonekana na akahitha na akahumbĩra mathĩna macio. So God bless you so much. Twamwendithĩria thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mwerũ wĩna umithio wa 2021. Tũhe namba ya thimũ kũrĩ mũndũ wothe ũngĩenda kuongerera nĩ ũndũ wa finishing ya mwako, nĩ egũkorwo agĩkũ reach. Okay. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 0723 910 910 582. 582. Yeah. 0723 910 910 582. 582. Yeah. Equity paybill number tugaga nĩ 247 247, ĩyo nĩyo paybill number. Account number nĩ 0200 0200 180 180 209 209 373. 373. Yeah. Ĩkũruta Hiram Kamau, Hiram Njoroge Kamau. Hiram Njoroge Kamau. Yeah. Thank you so much. Okay, thank you. Aye.